Ndikwenda ũhoro wa Kameme. Ndĩrenda gũcoka cukuru thome Kĩ? Gĩthũngũ, thiĩ broadcast Kizungu. Ndĩreragia ta Maina Kageni who wants a person. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. I want to hook you up. Nĩ ũhoro ũyũ, ũhoro ũyũ wa mũtĩ ũyũ wa Njigũ niĩ Ndũrĩ, ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Ũhoro wa Njigũ rĩ. Ũguo nĩguo bũrũri ũregaria. Mũthoni wa Kĩrumba nĩaumbũrĩte atĩ nĩekuma gwa Kameme athiĩ agacoke thukuru, atĩ akoretwo overwhelmed nĩ maũndũ marĩa merĩga kũmũkora nĩũndũ wa security no akorwo akiuma gwa Kameme. No rĩu macambĩki make nĩ ta matarakenio nĩ ũndũ ũcio ta James nĩacangĩire akauga "Ai wa Kĩrumba hapana usiende, you are a strong woman keep going" nake Lillis nĩacangĩire akauga "Muthoni usituache, usiende, don't do that even as a joke usiende aki" nake Namcy nĩacangĩire akauga "Yeah for your own reasons unaeza enda, unajua you are a woman na you are alone so you should do whatever you feel like doing".